Riu ni ndaingirire ku gwito itura hau niho ndabirie kweyendia weke de 13 years with 13 years yeah okay tuke graduate and tukigira town tugitiga kweyendia itura twendagiria Riverside kuni kwa twe ndendagiria tuna mwire tucio best yakwa thigari sikiuka sikigotha mrango na sikigira na fujo sikijoya kujoya diaregire to ni ndanyitirwo na bagi aria manjoire make ndwara thibitari ndaherwo odawa so hau niho ndacokire mucie ngiuraga hau niho mam amenyire ni kweyendia ndendagia to ndiri ndamwira ni kweyendia ndendagia so se baba anakujia uniform yake anapata chance ya kuja kunishika chafuzi kunirape chafuzi so ilifika place akinishika kijana wake alimpatanga mwanake wake so ni atwekire wa kujira to having sex na yeye kama lesbian yeah lesbian so mimi nilimwambia kama unanilipa ni sawa but sijui hizo maneno za lesbian sijui kama unanilipa ni sawa na kama utanifundisha uhujia abirie ta aranyeda ndio nyegita makanitha tonikie kire wakora kanitha ya thira akajira ndimweterere to the lodging Ndakugeithia mwiroreri wakwa we mwega subscriber wakwa we nyendete muno maritwa makwa njitagwo Simon K na this is Simon K show Simon K TV karibu sana niko kunyita ogeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigua wi haria hagirire tondu guku nikuo wa mbere ngucokerie ngatho we subscriber wakwa na we follower wakwa na ninguragia na gitio muno angikorwo hihi ndo subscribe ite na ni wiroragira video ciakwa ni support tu na go subscribe because that is one way ile ogeni support leo na njira nene muno makiria ndina rugano ndina ruo muthenya wa umuthi kwenda muthikiririe rwa mwiritu wa Jerera mwiritu ogerire maundu maritu na no mwiritu munini uguo muikare hau na mutigathenge undu ucio ngiguririkanie ni ati kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kambuni ya Tayari Lands and Housing ni ngwiraga ni kambuni ndutite wira nayo riu ni miaka 5 irathie guthira tutari twakorwo na mashira na agikorwo hi wanagura broti na kambuni ya Tayari na nwagurite broti tene na nduri wagira title tondu ni kuri andu hihi magurire broti tene na matiri magira title girai kana muge mutumirwo title cianyu na ona agikorwo nduri wathie site itikira guka niguo uthi wone haria bagurire broti hindi ria woka guku Kenya andu aria me diaspora itikiragai mugathie site visit nigetha mukona kuria magurire broti cianyu na ni turehanite wega muno na kambuni no ni njokageria ngai ngatho tondu ona ni ndeithikire muno thini wa kambuni ino ngahota kwigira na gatiri itari so I really thank God for this company na ona andu ingi haha matangiahotire kugura broti ni mahotete kugura kugurira Tayari tondu Tayari ni gwitikageria kuriha oroka hora kwa hindi ni riri gwenda gugutangathira broti ile ndina cio ndina broti cikuria matu handu titaga kithioko ndina broti maita meri ndina broti ndirakwenderia ciringi 160 na no kilomita 1 kuma utana kinya kithioko town twitaga Kavenge just 1 kilometer from Tamak kuma farafaraini no twitaga Garissa highway just 1 kilometer kakwenderia broti cio ciringi 160 na ndina broti less than 8 cithire ndina broti less than 8 turamitaga kithioko phase 8 extension na handu ho andu ni mahendire muno tondu ni handu hakitwo muno na broti cio ciena title kwina thitima na no wakigwara mirio hau wenda kureha na installment ukugirira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6 no wakireha na installment ciukagiria na riaite broti ringi ndina cio ci hau mbere hau kithioko icio cira minika ndirakwenderia ciringi 250 icio turacita kithioko commercial tondu cira mine ona hau ni ukuona andu aria hiyo ona ongethie site ni ukuona hau kwina andu makite tuburoti to marakomborithia na makona mbeca uguo hau ni handu ngigura na wake broti na wambie ku earn immediately ciringi 250 cash installment ni 280 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ni undu wohoro makiria hora na beno ya thimu 0715 999909 0715 999909
kana ocere kuria wofici kuria Thika building twitaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Nona nini juga no hore na 0724333313. Wewe diaspora we hau na nduri na mundu hihi wanyu ngihoka guku, I'm here for you. Ni andu ingi muno magurite broti na kuhurira makona taito ciao, na ni nguraga ni ngurugamagirira haha ndita Simon njitigirite Ngai. Undu ucio ngiguririkanie we ungenda guthoma uhoro wigie video production, video shooting, video editing, maundu macio no tukorwo tugikuhe skills icio. Aikorwo wina mwana waku wi hau na ni arenda kulan maundu maya, tuhurire thimu 0724333313 tukorwo tugigufundithia maundu macio mothe guku. Ni andu ingi muno magerire moko-ini maya maitu tukamafundithia skills icio ciothe, na guku tukwiraga turakuhe kiria kirabatarania. Akorwo ni kamera turakuonia uria irabatara kuhuthirwo, tiega ni kwambia kugerera ngiriri faini uguo aca, na turagufundithia na kamera cia kirathi kia iguru, software cia kirathi kia iguru, maundu mothe tugufundithie gwika podcast, ungienda kwambiriria content ciaku, mundu ungienda nginya maundu macio mothe megi video production, video shooting, wenda gutwika producer wa kuoyaga nyimbo cia andu, utwike producer very professional, ungienda kwetha wira ma TV ni uguo maundu macio mothe ni turagufundithia guku, na bei itu ni njega muno na ona riu tiga bei kiria turakunengera ma hohoi maundu maria turakunengera ithui tutirakuhithona kieti uria ungithio fundithio ni mundu ena ngoro igiri. Aca turakune kiria kirabatarania wira-ini ucio urenda kuruta, kana ngomitatia kana professional ini urenda gwika, tunakupatia hiyo. Tuhurire namba yo ya thimu na uke guku gwitu, na Ngai wa moya murathime tugithie guthikiriria undu uria twenaguo muthenya wa umuthi. Ndamunyita ugeni eroreri aitu muthenya wa umuthi, na ndina rugano ndenda tuthikiririe rwa muiritu wi haha wa Njerera. Uguo mugikare hau nigetha tuthikiririe maundu maria namo, na njuge ati tugithikiriria rugano rwake kana akiaria undu wothe akwaria thiini wa platform ino. Timu rugamo wakwa ni Simon K na timu rugamo wa platform ino. So karibuni sana na mwitikirie tugeithie tumumenye na kuma hau tuthi na mbere. Karibu sana mugeni wakwa. Asante. Kwa mari twajitagwo Florence Nyambura Gitau. Nyumite Korogoso, Nairobi. Okay. Koni kwa jiarirwo. Msharirwo Korogoso? Ya Korogoso, Nairobi. Okay. Turuciaritwo turishia na ithano gwitu. So ni ndi wa keri. Okay. Okay, deretwo ni single mom, to nitwatwikire dad. Ni akuire. Tureretwo ni single mom. Ndatwikire wa guthomera cukuru e Korogoso etagwo Ngunyumu Primary School. Okay. Oni kwa thomeire na kinya class 6. Okay. Class 6 sauri dare mirwo ni mathomo. To mam dare no hoti wa kodihira school fees. Fafa dare kuo kwena ciana ingi cinyumite thutha. So ni dropire cukuru. Okay. How ko drop cukuru? Ona ita dropite cukuru ndari na mathina to day 5 ndabite kuona period yakwa day 5. Ni class 5. Day class 5. How old were you? Dari 11. Okay. So kuna sanitary pads yari thina ndatumagira itagari no na challenges go mam ndagihota kugurira sanitary school fees go ndarahota riu ni ndakinya class 6 ge drop. Brother akwa ni abete aka drop. Riu akigira dumping side ya Dandora gutusariria irio mam ndari na wira. To ona kuria twikaraga ni kwa rent. So ni dakinya class 6 get drop out. Da drop out gabia maisariu. Wito kwena mathina riu ndabirie kura niguo at least nyone besa ngihota kwigura sanitary mamito ko boost brother kwa niguo ciana cito cione cia kuria rent. Riu ni ndaigirire ku gwito itura. Hau niho ndabirie kweyendia. Okay. De 13 years. With 13 years? Yeah. Okay. De 13 years dabire kweyendia kwa itura-ini. Nie mundu okaga akahe 50 kana igana tuthie short nie diaregaga. To gwito ni ciana citone cirenda irio ni cirenda thabuni. Mam ndari wira. Brother kwa athia dumping side. Koguo oka rimwe na rimwe. Na riu niguo wambiriria kuingira maundu-ini maya tondu wakire okiritu kanini ri ga class 6 ri. So kwina
muthenya wa mbere ya wathire atia kwena muthenya wa mbere muthenya wa mbere ni ndambirie kuma nja kungana na airetu aitura ritu eritu aitura ritu ngiambia kuona uria mareka to maikaraga handu base-ini ngiambia kuona uria mareka ukona muiretu nokani uyu ni mundurume so nie ndiari mugi uguo no kwina muiretu best yakwa etagwo Esther niwe wanjerire kwina kawira ingirutaga gakwiendia so muthenya wa mbere niwe bandeheire mundu mwanake wa kugwitu tugethi nake akiheigana na by the aheigana ini ndonire ne besa nyingi todo kugwitu hende orere rita rĩa mbere ya rita rĩa mbere todo sanitary kugwitu kiria si bei raithi to nginya ugure na packet nuthia na gifao karutirwo tu piece twiri nona so ona kugwitu gakora indo ni raithi ta nyanya twathi thoko so ni ndahiru igana rita rĩa mbere okay uheigana rita rĩa mbere hau niho ndathire na mbere so gakinya handu best yakwa akinjira wira uyu wenda ado mararuta mesuba so hau niho ndaingirire gutumira dawa cia kurefia na kugucia bangi na gwithesa ugo chomeka atia bangi sidagio kugwitu kou nikuo twathiaga twathie tweyendia tugoka tukagura bangi okoni dawa cia kugucia gwithesa tugethesa niguo tutigakorwo twi soba ona customer ka tutigiconoka no tuguthi wira so ni ndathire na mbere kweyendia kuitura wa 50 oka gathi wa igana oka gathie ciana citu cikona kindu cingiria so igikinya handu riu ngiingira tauni tugikorana na airetu Nairobi aria mathia tauni magituhe connection ya town gutuhe connection ya town au neho tukigraduate yani tukigira tauni tugitiga kweyendia itura twedageria Riverside kuni kwa twedageria tuna mwiretu ucio best yakwa so kugikinya handu gaedia gacoka gwitu to ndathia gikara ona mweri no bia ndatumagira mam cia irio na rent uraikara ko hindeo uraikara na iretu aya guikara kuria fikaraga lodging kwena lodging icikorborithagio 50 kana igana kuni guteikaraga so ni ria ndatwikire ni gucoka mucie ndacemanirira mwanake tukiendana okay twendana ndathia 14 kuingiria 14 mwaka ucio niguo ndanyitire ihu ria mbere the 14 years okay so ni ndorire gwitu to mamito ni ndahotaga riu nguthi hau na mwana gwika atia ndorire gwitu ndora gwitu ngithi guikara na mwana kiosio ni tari ahikirie mami wao ni ajoire wega ona gugituika ni ihinda ria kinya ria guciara ngiciara so ndaciara mwana kentu ambire kugiana nake muno to ona kene drop out tani ndari na wira nake athia dumping side kiria onaga nikio aturihagira ya kuria so ni ndaciara maisha ni magarurikire muno to mwanake ambirie bara kuhuraga kunyiga to tukona mwana kwena bura yani akia kuhuthira nake akibia kuhuthira dawa iria strong okay tuge agiokire thenya cio tuku aringaringe murango rita ria mbere jage kuhingura ni bara so mwanake atwikire violence muno so ni ndoraga ngatiga mwana ndatiga mwana ndiathia kwa mamitu ndathia kwa soso witu to soso witu nake aikara ku korogoso ndathi ku korogoso kwa soso witu soso witu akanyigata akajira gukudura ikara utagirite mwana sawa gacoka riu ku kwa muthuri ngagira mwana ndagira mwana goka nake kwa soso witu tugaikara no gakora mwana kioria agoka kurumana gwitu arenda mwana wake arenda mutumia wake so ona diarekagia wiki kana thiko ithatu witu agoka akajoya tugacoka tugikara maisha macio makugiana so ni hakinyire handu wira ucio wa dumping side ukiambia kurehe thina so mwanake akiambia kundehera bangi
kuoha bagi nyendagie. So ni adehagira bagi ngendia we agathi wira ku dumping side kugerageria kanya kona wira ni ngendia bagi goko ndokire ngenyitwo. Okay, ukimenyeka. Ya ngemenyeka ngenyitwo. Thigari cikiuka cikigutha mrango na cikiingira na bunjo cikijoya. Kujoya ndiaregire to ni ndanyitirwo na bagi 60 piece. Okay. Kunyitwo bagi 60 piece gitwaro borithi. No tukiguana na thigari ni ndarekereirio na bia. Moiguana atia? Kuiguana mahaki. Oh. Yeah. Mahaki makihakwo ngerekererio to kwina muthigari wanjiraga to nyititwo na bagi 60 bagi imwe ni mwaka mugwanja. So ni danyitirwo na 60 piece ya bagi. Ugo eyo ni miaka 60. Bagi imwe nderagwo ni 7 years. In jail? Yeah, 7 years na ni danyitirwo na 60 piece. So mam ndamenyaga kari ndanyitwo mwanake ni ora mami ondaroka kunyona borithi riu ni hakinyire handu thigari cikinjuria kandi na andu aitu hau ni ho ndatumanire cucu itu na mami witu hau ni ho mokire makiaria na thigari makimera ndina mwana munini ndirongithia mone uria mangindeithia to bado na ndi munini. So thigari mam ni maheire thigari bia ngerekererio. Okay. Ni hado joke gwito na mamitu kana cucu itu to nio mari hadarekererio ni ndorire ngicoka bado kwi muthuri. Okay. Muthuri mtindo kienderea bado no bagi turendia. So kwena muthenya ni ndathite thoko ya kugwito ya Korogoco. So ni ngioka ndakorire muthuri anyititwo. Okay. Anyitwo ndahotire kuma ni athire na gitwaro igoti-ini na gitwaro kamiti maximum prison. Higirwo kihingo kia 6 months to ndanyititwo na bagi nyingi. So ni ngitigwo na mwana wakwa. Muthuri ni anyitwo ndirenda guthi gwito ndatigwo nyumba yo ndi wika. So hau ni hona ni ndoire itua nyingire dumping side nyambie gucaria bia nyone cia mwana cia diaper na cia kuriha rent. So ni ndahotire gatiga mwana daycare gathi iria ndirona ngariha daycare pampers na irio. So ni nda survive mwanake mieri 6 guthira ni okire goka hau ni hodagire ihuri ngiri ya keri. Ihuri ya keri mwanake twagiana nake kuhuraga ena ihu ndina ihu yani nie ahura ndina ihu. So kwena muthenya ahure iteke ria nda ndacerire mwana premature ena mieri 7. Hau ni hoda twarirwo mwana ni survive. Yeah, ni survive the CK11. Okay. Hau ni hoda twire itwaria kuma kwe muthuri. Kiuga reke njoke gwitũ ko thina ni uragaga reke ngakwire gwitũ na thino. Gicoka riu kwi mam gucoka kwi mam ndacoka na ciana igiri ndire wira mam ni single mother. Ciana citore cirathoma. Nie ona ingethi handu ndingiheo wira to ndiri na iratathi class 8 kana form 4. So nie ndacokire bado street kwendia to ucio niguo wira ni ndowi. So nie gicoka street kwendia gathi town ngendia Githurai gathie ga strip. Githurai ukwendia ku Githurai ni go strip irafu go strip we kiria irafu-ini. So gekinya hado yuga ni ndenda gutiga wira uyu. No kwa na challenges to mwana wakwa wa mbere ni ari class 3. School fees ni ndĩrendekana ndĩhe. Ndire wira. So ni gutiga wira ucio wari muritu muno gutiga. Ni ndathire na mbere gutiga. Riu kwena muthenya ndathire Eureka Town, Club Eureka Town. Kune guo ndakoranire na mundu rume akinjoya tukinyua akinjoya akiuga turetha room. So hau ni ho twatwire tugithie ni ngingira ngari yake
tũgĩthiĩ nake gũthiĩ nake ndakorire mũthenya ndĩmũrĩpe mothi nake ko niĩ ndiĩmenyaga ndakorire ndetwo bara nĩ kũrĩa ndoyagwo nĩ andũ aya andũ arĩa manjoire makĩndwara thibitarĩ ndaheirwo o ndawa so hau nĩho ndacokire mũciĩ ngiuraga hau nĩho mam amenyire nĩ kwĩyendia ndĩyendagia tondũ ndirĩ ndamwĩra nĩ kwĩyendia ndĩyendagia so harakati icio cia kwĩyendia mam ndacoka mũciĩ akĩnjĩra nĩ amenya wĩra ũrĩa ndutaga so mam nĩ anjĩrire Inoro-inĩ TV nĩigua office ciratwara airĩtu Majuu so mam nĩendaga mũno thiĩ Majuu njanjie maica tondũ nĩarona ũrĩa ndĩrateseka na ciana ciakwa igĩrĩ so niĩ ndiarĩ na passport ka kĩndũ kĩothe ona ID ndioete so cũcũ witũ nĩanyitire guoko akĩndwara Kasarani ngĩamba ngĩoya ID kuoya ID nĩndeteire mĩeri 2 na ikiuma so ndĩgũkũ tu mtaani ngĩruta mawĩra makwa ma kwĩyendia rĩu ngĩhitha mami ndamenya rĩu ndaruta ngĩhitha so mama akĩnjĩra nĩagũkomba mbia agĩkomba 3,000 passport hĩndĩ ĩyo yarĩ 3,000 agĩkomba 6k ngĩthiĩ ngĩapply cyber-inĩ passport rĩu njeterere kĩrĩa gũthiĩ kuoya irore Nyayo House gwakinyire mũthenya ũcio ngĩthiĩ Nyayo House ngĩoya irore rĩu nĩ gweterera passport yakwa nĩ ikarire mũno kamũira yume hakuhĩ mĩeri 6 ngĩeterera so niĩ ndiarĩ na wĩra ndarutaga rĩu ndorire mũciĩ ngĩtigĩra mam ciana ngĩingĩra West kwĩyendia Westland irabu-inĩ rĩu rĩrĩa ndonire message ya Nyayo House ũkawoe passport nĩguo ndacokire home na rĩu kũu ũrathiĩ kwĩyendia arũme nĩ maragũra biũ nĩ maragũra ũgakora ona angĩ nĩ marakũhũra matirakũrĩha magakũhũthĩra ũru matirakũrĩha magakũhũra rĩu mbeca iria wanathũkũma nyingĩ mũno ũkĩyendia nĩ ta cigana stress yakija ndirĩ ndanyita ona ngiri 20 ndikihenania pesa yenye nishika mingi ndirie kwĩ mũthũngũ akĩhe dola igana broker nĩ andĩire ahire ngiri 9 icio nĩcio nyingĩ ndananyita ngĩendia iria nini mũno nini mũno kũu sasa ukiwa korokocho hivi kujuza hata unajuza na 500 hata unajuza na 200 inalingana hata 100 na ni challenges ta iriko ni challenge iriko wanacemania nayo ndito muno hindi yo wari wira-ini ucio kuhurwo no kaga kurihwo ni kuhurwo pio ugakoma thibitarĩ tandariria situation imwe uria gwekikire aya ni eo diathiete street ndachatire thimũ-inĩ client ndari nake ulimpata online ama mlipatana before tulikuwa tumepatana naye before but kwa tushafanya shughuli naye mara kadhaa so ni ajetire na ageuka akijoya witu korogoso akani pick so githie nake kuthie nake mathiko hĩndĩ wake nyumba alikuwa anaishi wapi fedha kuthie gwake ni ndaugaga not kawaida uria twekaga akadiha akuriha atia adiha 3,000 sleepover so ni gukinya kuu ni twanyuire njohi tuki have fun no ni atwikire wa kujoha moko na thutha na maguru na kuhura niki mwarikia ku have fun saizo washa kutumia ashanitumia kabisa so ni ahurire na akihura muno na bia ndaheire ahuraga kinjira maraya magirirwo gwikwo kuhurwo maraya matire maica mwendagia kiria Ngai amuheire bure handu muheane riu ni atwikire wa kuhura so hau neho ni ndaugire
uhoro no maraya nĩ ngũtiga reke thiĩ majuu macio mamarauga ona ko ndimoi. So venye alimaliza kukuchapa alifanya nini? Alimaliza kunichapa na akanimwagilia maji na akanitoa nje. Yeah. Okay. Wale na nguo asa gukuhura wendithi hindi no kurutaja nguo gwikirira ku ajikirie nguo nja. Harukirie nja. Kwani hakuna watu watakuona nje? Hakuna. Hakuna watu wataniona, hata wakiniona waweze nisaidia. Okay. Juu ikazi ya umalaya mademu wengi hata wanapitianga, unapata mwanaume anakupiga hata mbele ya watu wakikuita malaya, hata hakuna mtu atakutetea. Juu watu wakishasikia malaya wanaonanga ni jina ingine mbaya sana. So anything can happen. So hapo ndo mimi nikasema niende nijaribu kazi ya majuu yenye mama anasema juu passport imetoka. So passport ni uma totire na agent, totire na batoe. Ere moko jira wonete Inoro. Mam da save tena naba no kuga augire ate nionire Inoro ini. Okay. So passport ndio hiyo tumechukua. Hakuna mtu tunajua. Mwenye kamwega kwena mutumia jirani kwa ukorogoso. Airetu wake mana thieja. Saudia na Qatar. Mam ni ao ireitwa agethi kumuria. Airetu wake mathiaga na jirereko. So mutumia ucio nahire mam namba. Mam akihura na jihewa appointment rucio goka town no uke na passport wabie training. Okay. So ni gesiria drathi training ya Saudia. Medical gethie na gifaulu. Kufaulu how ni honderirwo de hariririe dina wiki ya go travel. Okay. Maundu makwa mothe mesawa. So mimi nilijitayarisha na gikorwa de bag kila kitu. Muthenya ugitweka ni wa guthireu. Okay. Ni dathire Bahrain. Datwarirwo Bahrain. Okay. Bahrain tugikinya wega. Tugithie ofisi ngioyo wega. Kuoyo wega ofisi jetereire boss okay ajoe agioka na kijoya na tugithie muthenya ucio ndiarutire wira ndahurukire. Ni undu wa minoga. Okay. So muthenya ucio ngi ni ndambiririe wira. Yeah, the house help. Okay. So kiari kenyumba kinene no ni ndakomaga iguru au maikaraga thi. So ni ndambiririe wira wa korea wadwarite ku wale mutagawira wake wa nyumba. Okay. Ta maid. Okay. So ni mweri wa mbere wa keri de sawa no ni gwatwikire to uniform cia muthe wako muthuri wako neni ndahura fathi iguru room-ini yakwa gucio ciothe. Riu ni gwatwikire ria muthuri okakwa ya uniform hau ni okaga akambia kunyita. Muthuri wako? Muthuri wako. Wikaraga nao riu nyumba yo? Muthuri na mutumia wake na ciana igiri. Ciana igiri muiretu na mwanake. Twari atano turi othe ona plus ni. So ugakora riria ndirahura fathi okaga 5 rocini to niguo athia wira. Riria aroka kuoya uniform ugakora niambia kuni harass na kuni threaten. Threaten atia? Aya muthenya wa mbere riria okira kiambia kunyita ndamwirire ndirenda wira. Ajuririe kana ndina mundu ku Bahrain. Kana no kanwa ndiraikia. Ni ngimenya nima ndire mundu guku undu itu ndire guku. So ni atwikire wa gukaga kunyita o muthenya 5. Agioka kugira uniform okaga aka make sure ni anyita. So ni kwina muthenya ndahurire thimu agent a Kenya aria madwarire atianyita thimu. So ni ndiari na option tiga guikara nyumba yo. Ofisi ya Bahrain ire nyitanire na Kenya ni ndiamenyaga. So ni ndaikarire ku. Okaga akanyita
akathie wira na kunjira ndikanere mutumia wake. So ni hatwikire muthenya umwe ndarehire thina muno eko iguru okete uri amenyerete ni ndamwire ndenda guthie ofisini ni ajoire akindwara ofisi ya Baharini ire nyitanire na Kenya kundwara ofisi ya Baharini ndathire ngiorio thina ni kuri tutiiguanaga tondi akoretwo amenyete kiarafu to aria ndakorire kuwe matiramenya githungu. So kugetweka wakuna wa Kenya kwa hiyo ofisi walikuwa tu Arabu, madamu Arabu. So rĩrĩa ndagomire ofisi-inĩ makiuga mahure thimu ya Kenya. Yahurwo agent wa Kenya ni anyitire. Kunyita thimu ngĩrwo njarie nake. Ngĩmwĩra ũrĩa ndirekwo. Akĩnjĩra nĩ sawa nĩ akundeithia. No gwatuĩka niwe araria na ofisi ya Baharini. Agent wakwa wa Kenya augire njoke wĩra na muthuri ũcio. So ni ndiarĩ na other option. Ndacokire wĩra na muthuri ũcio. Rĩu hĩndĩ gwathũkire piũ. Tondũ kwĩna muthenya ũmwe ũguo amenyerete kunyitaga kĩa hinya. Mwana wake nĩoka kunyita kĩa hinya kana gukunyita nyita. Kunyita kĩa hinya. So already alikuwa amelala na wewe? Yeah. Kwa vile tena gugukinye hau. Gwathire rĩrĩa abde kunithreaten kandi na mũndũ ito Kenya. Ni ngĩmwĩra ndirĩ sawa. Hau niho muthenya ũcio ũngĩ okaga. Okire akenyita kĩa hinya na hau niho ambĩrĩirie. Na kai gũtarĩ na andũ angĩ nyũmba ĩyo? Gũtarĩ na andũ angĩ, ni mom, daughter na mwanake wake wa 24 years na muthuri na maikaraga kũu kianda thĩ. So hawasikii the nao wanakunga tu wamelala, unapata wanamka saa 7 saa 8 ya jioni mwana juu siku wanashinanga tu on. So baba anakujia uniform yake anapata chance ya kuja kunishika chafuzi, kunirape chafuzi. So ilifika place akinishika kijana wake alimpatanga mwanake wake. So nikiagirite we nguo akuo make nguo amukorire gikatia amukorire iguru wakwa akinishika ya alafu so ndogire ngimenya to mwanake ni amenya ni agothiku kuga to guko ni ndirairwo ndikanauge mwanake oka ona nikiekire gotire no kuhinga murango na kiuma. Rĩu ni ngimenya ni agothikwira mami wao. By the way ni niguo ndamenyaga. So to ni nderagwo akanithreaten rĩrĩa ngauga rĩrĩa ngera mutumia yake ni akanjika ũru. Rĩu ni ndamenya ni ũru uri kwa ngĩnjĩka. So ni ndiugire. Na rĩu ũyũ ona nĩ mwanake rĩ ni endereire kana gũtiga? Ni endereire. Haya. Ndagotiga ngina kĩrĩkia. Na mũgũikara? Asa. Ndigũikara athia kwe 20 minutes to 15. Ndatigire. Rĩu niĩ ndĩciragia mwanake nĩ agũthiĩ kwĩra mami wao no ndamwĩrire. Ndiũĩ ũrĩa mathire kwaria na baba wao. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu nĩ mwanake na baba wao nĩo moka makaripa. Marieri hamwe? Marieri. Azin wakiwa wawili ama mtu atakuja tani yake? Wakiwa wawili. Ai. Tadarerio ya hau hau. Rita mbere wathire atia? Rita mbere. Na uhe details wega to. Rita mbere mwanake idoka. Niguo ndiroria atiriri mwanake okeika kana moka Marieri? Moka Marieri. Rita mbere mwanake idoka ona baba ũrĩa areka. So ni expectaga athi ere mami wao. Ni ndauga rĩu nĩ ngũbutwo wĩra ka njoke ofisi njarĩrio nyũmba ĩngĩ. So mwanake ndathire kuga. Rĩu ni ndiũĩ ũrĩa maririe na baba wao. Mũthenya ũcio ũngĩ mokire Marieri. Akenyita Marieri. Mwanake na mũthuri rĩrĩa mokire rumu. Gũka rumu makehinga rumu yakwa na safi. Rĩu hĩndĩ nĩ thaa cigana? 5 in the morning. Gogethi 6 in the morning.
Akihiga rumu na safi, kuhiga rumu na safi makeni force dute guo ciakwa to ndaharukagiria cia wira ni ndaregire ndarega kuruta guo mwanake ni atwikire wa gucitarura hau niho baba anyitire kia hinya akenyinamia kunyinamia rira anire pagai mwanake nake ni kuhura ahuraga kujira jatamie kanua ndimwike blue job so nimanyitire kia hinya na magethie kuthie ni ngiuga no muthenya ucio ugitwika ni mtindo so kwari na kamusiga kage gekiritwo ruthingo-ini ndika ni kamaridadi ndo ni ndiamenyaga mwanake ni okire ko ni threaten riria ngauga sawa ni rithathingaria so ni mathire na mbere gukaga mena babao makanyita so ni ndanogire ofisi ni arega kuoya thimu yakwa ya Kenya ofisi ni uga jokio nyumbeyo ndo ti muthuri aranire papeke yake ndo gina ni mwanake na muthuri so ni muthenya oyugi to ni mathire na mbere muthenya how long imefanyika karibu miezi 2 wakinishikanga kila siku baba na mtoto na wananichapa pia juu walikuwa wananilazimisha unapata wakishanifanyia hivyo wananitupia 5 bob kobole chukua hiyo 5 bob ya uko barini chukua hiyo sasa bob ilikuwa 27 bob hata haijafika 500 5 bob unapata wananirushia kitu kako bole you deserve this umeona wamenitumia so walinitumia so kuna siku niliamua nikifanya usafi juu tunaanzanga na nje uko nje kufanya usafi nilida hidire bagi yakwa imiga thito yaja kumiga thito yaja nugukira kutawira hau ni hodonde chance ya kura kura ndiramenya ndio ikoria ndirathie ni ndoire bag na uniform yakwa ya wira defara dasari ya thigari sana nimekufungulia mimi gate ni ile ya kufungua ya kufunya button ya stima na inuka ile so mimi nilitoroka nidadhi na faradi ramenya kuria dadhi nilitoka huko kitu saa 1 asubuhi na kitu saa 6 saa 7 nilikuwa tu kwa barabara siju kwenye naenda nimezunguka barini so niegethie ona fara giona tari thigari toni dio thigari cia kuria tihwana niegethie ndathire na ngimoria deda police station mari Jesse ni majoire na makidwara police station ya barini twaro police station ya barini gero nyandike ndandikithirie no ni gwa gwitwikire mutumia muthigari ndamukorire kou abire ko ni threaten barini dikana soka tohoro cio ndruga no maheni so ni gwatwikire bosa hurirwo oke police station ni ahurirwo akiuga agoka 5 kwa ini to niguo umagira wira so ko jetereire wakora thigari maroka kunjariria fute kesi yo ndandikithia ni kesi joru nego higiro passport dikano kabarin no ni ndaugite ni arirenda gukana soka guko niguo ndaugite so boss ni okire 5 ya kinya ni okire na akioni uria nyandikithitie na ni akanire ukana ndio twabishanaga nake kainake ni mwega ndiria ndathire changing room ko fori digeseje ri guo ndute ici cia wira haruki ciakwa do hena handu ndaikarite thi ngeterera marekani jigoria guguthie Kenya ndiracemanio na Mkenya Bahrain wako Bahrain arutaga embassy ya Bahrain wene okire akijuria ndirarira ki hau ni hoda mwirire uria gurathie maisa makore marathi Bahrain so
nĩaingĩrĩire kesi yakwa mũthenya ũcio akĩingĩrĩra kesi yakwa na akĩnyita guoka akĩnjĩra tũthiĩ kuone report ĩno ũrĩa marauga so hau nĩho ndonire Ngai na maitho to mũndũ ũcio wakwa indaregaga nĩanyitaga na mwanake kĩa hinya mũndũ ũcio wakwa oririo nĩ rĩu Mũkenya ndamũkora kũu oririo okorwo nĩ arakũigĩrĩra okorwo Florence nĩ arakũigĩrĩra tũmũtware thibitarĩ arorwo torauga nĩ kũigĩrĩrwo ũraigĩrĩrwo hau nĩho mũndũ ũcio augire aca nĩ ndamũrekereria nĩngũmũrĩhĩra tiketi ya Kenya athi Kenya so hau nĩho ndagatirwo tigiti ngĩũka Kenya ũka Kenya ndirĩ ona bob ndahetwo ona ciringi na waikarĩte kwa ihinda rĩigana atĩa mĩeri 6 to rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba ĩyo mũndũ ũcio wakwa anjĩrĩte tũkĩagree nake niĩ ngĩtĩkĩra tondũ niĩ nĩ wega ũguo anjĩrĩte ndũmage mbeca mĩeri 6 home nĩguo ngatũma mbeca nje so niĩ ndiakoretwo ndatũma mbeca ndoka Kenya mũndũ arĩhĩtwo nake ndiarĩhĩtwo nake na siungeambia huyu nini wa Kenya usiungemwambia hujalipwa ndamwirire kumwira akufuatilia yeye aliniambia Kenya anataka ku make sure niko safe anataka ku make sure sijarudi kwa ile nyumba so hapo ndo nimerudi Kenya sina hata bob mama anatarajia nikuja hata na pesa kidogo sina sikuogopa nilikuja tu kwetu kuja kwetu nimekaa maisha imenichapa watoto wangu ndo hawa mam ndo huyu so mimi nilirudi tu bado street kurudi street nikafanya tao shughuli ya kujiuza tu nikafanya tao shughuli ya kujiuza but najiuza nikilia kabisa juu kitu nilikuwa nimesema nimewacha so ilifika pahali nikajitaduka mkutano nikasema si niko na passport yangu sinijaribu tena nitry tena hapo ndio niliapply sasa kazi ya kwenda Saudia bado ya nyumba so nikaenda hizo training za Saudia medical nini nikapass ikafika siku ya kutravel nikaenda Saudia Riyadh city kufika kwa ofisi nikatulia vizuri nikakuja nikachukuliwa so nilienda kwa familia ya bibi na bwana bwana watoto hawana watoto ni young marriage huo no ele maliko so mimi nikaanza kazi yangu nikaanza vizuri kazi nikachapa vizuri nilikuwa nafanya kazi yangu ndo narudi nafanya nakula breko garia breakfast dekete wira wakwa so kuna muthenya darutire wira wakwa deriko gitayarisha breakfast yakwa madam wakwa ni okire na gutweka wa kunyita johero madam ni ndamakire ngimuria niki akijiraga yeye anapenda madem wasichana nikamwambia sawa but si mimi so tikarite wiki bado geruta wira agoka kanyita johero akajira nyanyenda gemwira sawa idanyenda gemwira sawa ndamwira sawa to diamenyaga ni atapita mpaka so ni atwekire wa kujira to having sex na yeye kama lesbian yeah lesbian so mimi nilimwambia kama unanilipa ni sawa but sijui hizo maneno za lesbian sijui kama unanilipa ni sawa na kama utanifundisha ikue hii kazi ya lesbian nifanye ka part time juu hata pesa yenye nalipwa Saudi si mingi ni 23k so ali agree kunilipa how much 100 ya Saudia ni 3,000 ya Kenya about
Inalingana atataka yeye anataka, si mimi nimwambie. Saa yeye anataka mkihava na kulipa. Okay. So mimi nikachapa na yeye lesbian. Wabirie tia hii wabirie tajira ya kwambia tondu ni undu madam wakwa okay idi amira adehe no horo lesbian diowe so ni twatwekire ni afudithirie thimu-ini atia tukona pono uria gwikagwo so atakuja na simu by the way alinibaia simu so tuna watch penye tunafaa kufanya yo lesbian kani toys tunaona ni toys gani tunafaa kutumia hadi less use gani lichua so mimi nilichukulia ka part time so tulifanya na yeye karibu miezi 3 duo kakai after ke hata kwa wiki mara 3 uwe na bia that magabia mosie todara gutumira ngirira to okiria unapata ona madhire maria dari na Kenya wakora ni dari ha so miezi 3 ni daru tatete nake so ni gugitwika asa ni direka tiwega ni ndereirwo kanitha mami to ni mukorino ni ndamenya uguo ni ndamenya ndambia gwicokia ni ndereirwo kanitha maundu maya ndimoe ndaumite Kenya district na rĩu hĩndĩ ĩyo mwambĩrĩria gwĩka maũndũ macio nake rĩ wewe mkifanya na yeye maybe mara ya kwanza ulikuwa na feel of no akinya handũ wambia kuigua ta uramenda your spirit iliningia yo lesbian sasa ukasikia unataka wanawake kabisa kabisa nikimweka gatandariria tuna have sex aje madem kwa madem tunatumia dildos mnatumia toys takis kila kitu tuna romance so ikafika pale nikajirudia nimeokoka nimetoka kwa family kwa background nimeokoka hizi ni nini nimeingililia nikatoroka wapi Saudia ukatoroka sasa uko kwake nikatoroka kwake nikaenda kuhostiwa nje na Wakenya but nimetoroka Saudia sina kazi nimekaa miezi 2 kwa nyumba ya wenyewe na nafaa tusaidiane kulipa rent sina kazi na sitaki kurudi kwa madam unaona nido cia kuciothe nguo tu na thimu idathi ni daikara kwene mieri 2 ko twagirwo ku share rent direwera dina thimu haha iria madam agurire tome lesbian au niho best yakwa uria wani hostete ajerire download dating app na nika download kadha so mara ya kwanza sitadanganya nilikuwa nimesema nataka kudate wanaume kwa dating site but ukipata mwanaume akinikujia na kata kabisa sina feelings na mwanaume ndampe hadi location kwenye niko arumia yako leo Kenya kana arafu ko na mapakistani yote okay wakora wanafanyanga hivyo watu wako huko watu wako Saudi unapata nimempatia location lakini akifika kwa location lazima simu sina feelings na mwanaume nilishazoea so hiyo sasa akikuja anakulipa akikuja ananilipa tukihave fun na sex ananilipa so ona Saudi ni kurekeka maraya sana niona ni hoste toko maraya Saudi bado watu wa Saudi kujeni mrushe mawe juu najua lazima mtarusha hapa wako si ati wajui lakini ni wenyewe sasa makemboi not yote si wote si wote Saudia kuna wenye wameenda kazi na kwa akili yao wamekani kazi wameenda na kuna wenye sasa kuna hao makemboi wenye wanaitwa makemboi most time hakuna kazi huku nje unapata wanahostiwa tu kwa hizo nyumba za kujiuza ruwe no kati no wetha mundurume ni oka no aga feelings oka na kinya location ahura thimo gahoria na ruwe fata waku ni feelings kana bia anadie
nike kianyita ajirani akinya location ndathima thimu na ni ndi hau biashara so ni ndatwikire wa gucenjia ngiuga ndĩra-date airĩtu yeah so ho niho ndambire kũdate airĩtu Saudia o aku arafu arafu wa Kenya matukanĩte hata wa Kenya kuna wenye wako hivyo kwanza Saudia malesbian wengi sana wa Kenya for real yeah si nilikuwa mmoja wao so nikaanza kudate madem wananikujia tunaenda kwao wananilipa pesa napata sio malaya shikana ukore tabia shikana no kuiguana no mundu na bei yake taruta njira mbeca iria warehaga ta nyingi uguo no gwire wagwira mwiritu mwarafu ni akurihaga 200 icio ni 3,000 na riu ri ndugicoke okuri uraikaraga itondu wira uyu no agithi na mbere naguo riu kuria ni ndora madam ni arajaria ndikicoka niki to ona Kenya ni ahurire mam thimu akamwira ni ndaia dhahabu na bia hari akunyona ni akunyitithia sikwa ni meiba okay so kule sezirudi so ikabidi nafanya lesbian huku nje riu no athukumaga mbeca njega ndathukumaga ta mweri uguo guthukuma ta mbeca cigana ta mweri ndakinyagia na 35 no bia igikwira uria ciathiraga ndioi okay niki wekana cio ku ukakora mundu ni ajira ngobithia ndikufuatirira yani uguo yani unakaa tu maisha yenye ujielewi maisha sijielewi maisha ya kukorogeka kabisa so ndamadeti kuja ndamadeti kwena muthenya umwe ngioka ngigiru tukikora na dating app tukichati na mutumia mwarafu tukichati yake jirani akakuja the igiristi ya utuku radhi kiria kukoma gwake so ni date kirire na gioka akijoya thwe twaeka uria tureka twarekia ndu ni twikire pro ona riu ndirakigirwo ndarekia kurekia we ni athia wira ni ngigarura to ndanjukiritie ndakorire mutumia harukitie nguo cia thigari hau ni ho nduraugire we Kenya na maitho ino tondu uyu uma muthigari mutumia ndathire nake ni muthigari no ndanjirite ni muthigari so ni ndaugire ru haha ndatwa deportation kindo kia mbere ndorire mwarafu ni here mamito ni ndaia dhahabu koguo muthigari uyu aradwara ko deportation no ndadwarire atwikire a good client na kone akuriha wega ni hadihaga wega ona gugikinya handu akiambia kunjira jikarage gwake adihaga ngirinya cia Saudia o mweri so ngirinya ni tabia cigana goko ngirinya ni ta 60 to ngiri ya Saudi ni 30k asa ngiri 30 ngiri 20 kido kinyata 27 hau kwa hivyo 460 na klina karibia 60 ni more than juu mia sinito 3,000 okay watutige kama tafu macio atira tuteithia for now so ni ndareigire mbona sinilimwogopa ni polisi pengine ananidanganya alafu anishike so mimi nilikata nikamwambia tutukue client anikujenge tunaenda so mimi do hata sasa siku ataka wengine todo nini damu huragira thimu ngamwira ni ndirenda adamu na ndirenda twathia tugekana akadiha akugira after how long oyo hakwe wiki hakwe muthenya ndatiragiria so ni ria ndabatikire yuga ndirenda kurihwo icio ngirinya reke tu tuke client ucio ni we twanditaga nake
So kwa kinya hado ni nginoga ngiboeka besa ni ndirathukuma ndirasiona mam no mathina ndiramutumira no straigana to adie besa cirathiku so ni hakinyire hado nginoga ni gitwara deportation gitwara deportation githie githako muthenya mugima no dio irwo ni ngicoka nyumba ngihura mwiritu cio wanjirire deportation kuri rikimura ni tamakathire na dino yo ni ona ni da give up ro wakinyire hadu ndaikara so ndaharapio to direnda roho lesbian ni ndarega ndirawenda ro ni ndatuika ni kuharapio kuhara ugakora ona bia serio dirona lesbian ndatiga airetu arata kwa majira deje yani direnda yani direigwa na anything so wakora ni dahara ni maraheirio ni thafuni marahe mai kuria madam ni arajetha ndigicoka ni ndatwikire ningi wa gucoka deportation muthenyo ucio ki after wiki so ni ndathire deportation gikara deportation ya Saudia wagire guikara mweri umwe kana iri ukorwo ucoketio kwanyu he ni ndaikara mweri ndaikara oginokie mieri itandatu ngarigwo ni ki itaratwarwo mucie kindu kia mbere ndire ihu na ndire na mwana Saudia to mundu uria wina mwana kana ihu ni wikaragio ku kumbe guthikorora ka ni hetwo exit gikora madam wakwa ni aregete kuhe exit uria wakwa ndikite initial uria wane rucio adwarite Saudia riu sponsor kuria kuhe exit ni dabidre thirikari ya Saudia exit ni hoda sokire Kenya osoka Kenya ya sevete besa nyiki uguo bieria da sevete giakira mamito korogosho kuria aikaraga tondu sevete ta cigana da sevete ta 170 aikaraga kanyumba ka matoro gioka gimwakira ya mafati na bieria da sevete mweri mwaka ucio ngi kwena muthenya kurauraga muraiguani ucini nyumba ni ciakuo ni mai so ni gwatwikire kumomorwo toithu twari hakuhi na rui riu haria ndakirie mam okimomorwo kumomorwo ningi ni twambia zero kwambia zero mam ndamuthamia to ni twakimomorwo tutiguikara hau maisa no nginya mathi na mbere so kumomoro tegikombora ona thaisi ni kuo tuikaraga uri wacoka na guku ri nduguthi na mbere na mitugo yo asa kindu kia mbere ndacoka na guku ni ndokire gihonoka nduwe muhonoku gihonoka na ngegeria muno ngirutira thabihu kuhorithanio na maroho macio so onako maroho macio ni mafuataga ni ndageragia kujicontrol so ndego kundiarutaga ndatigire wacokire ri last year na nduru weka undu ucio kuma riria wacokire ugakora ndihohenania thaingi ugakora kiroho kiu ni kira kwa attack kia lesbian wakora ngina ni ndirathi kurugamia muiritu ndecokera gugasa so jaifanya hivyo sijaifanya but hiyo roho inasumbua hata okay ndu nikiweka taisithia hustle mawira ma clean monekana mujengo gwitiriria mai to airetu matikua mahiga desino nei farwa thiaga ndohotire kuigana kawira ndiahotire to nie bia iria ndokire nacio nwana ndakire mam niguo maikare wega na ciana ciakwa ndiahotete ndigite kawira Uko na watoto wangapi? Niko na watoto wawili. Mkubwa ako 15 years, mdogo ako 11. Na wote ni ma candidates this year.
Oh. Yeah. Candidate ya Grade 9 na grade 6. Yeah. Okay. Riu ri kiria ingikwira ni atiriri ona ni ndamaka ukinjira ati tondu no menya lesbianism ri ni roho very very strong Kabisa very very strong pia mimi ndio niachane nayo, ni kitu tunapigana nayo kabisa, ni kitu hadi saa hii ni kitu tunapigana nayo kabisa. Okay, nduru wetha hihi muhunjia kuhoere uria ndathire doka ndahonoka kanitha iria ndaugithiaga muhunjia ambirie ta aranyenda riu ngithama kanitha to nikiekire wakora kanitha yathira akajira ndimweterere tuthi lodging kundu gwitagwo Kariobangi no ndiakorwo ndathi nake so kanitha wa muthemba uriku ni ndahonokire ndikuhenania no kanitha ndithiaga hoyagira nyumba so akora muthi lodging after church twende lodging na nakupea reason gani ya kwenda lodging? Ananipenda ati na kuna bibi na watoto. After church mwende lodging? Yeah, so mimi niliachana. Hata church siendangi, mimi naombeanga tu kwa nyumba, but nilikuwa nimeokoka. Church yake iko? Church yake iko Kariobangi. Kanitha nene? Si kubwa hivyo, nizi kanisa za watu kuweka. Oh. We. Iko rema mwanyothi ya kanitha? Mremwe ni thiako. Sasa zingine naenda huko. Okay. Unajua but sasa sina kanisa specific yenye nasema ati ndio church yangu naendanga. Okay. So saizi bado unakaa na mama? Sasa nakaa na mama. Yeah. Todo no menya riri maundu mamwe ni hinya muno magigutiga we no wenda kumatiga no riu mogutiga ni hinya muno because you see that is a door that you opened ni murango wahingurire taru no wona tene ndwakoragwo no ndu ucio kana tene no igwaga uguo hindire we endagia we gukenya ona diari na idea kana ni gwakorwo na ma lesbian hata ungetaka mimi hata nimejulia Saudi ungetaka kuona mwanamke no riu hindire wathire na kurio kihingura murango ucio ri riu maroho macio ri no nginya marutirwo wira niguo maume thini waku. Another thing about it's all about your mindset. Tondu maundu mothe mambagia na mindset. Saizi ukiamua kuacha kitu huwezi sema tu umeacha ama ati sasa Saimo akuja anze kukuombea na wewe mwenyewe huja decide. Mundu we mwenyewe no make a decision. Na decision ile ngine ikoragwo ikiria hard to make, but you see now when you see ungiona consequences cio ndure taru andu aria ringi magucagia thigara kana makanywa njohi ri agirwa tige njohi ni ona gatari akona ndangihota gutiga tondu hakiri ciake stiri ciramwira atige no angithii thibitari ero atiriri na riu we hari okinyite ri mahuri maku ri marorete guthi tira mundu ucio ndacoka kunywa njohi ringi no anyita tondu ni ona hena kindu kiramu drive gutiga undu ucio riu ndu ringi kwira ni atiriri wa mbere meciria maku metikire tu ni matiganite na undu ucio na ngoro yaku na umene undu ucio una get na another thing kitu yenye inasaidianga mtu ni ungemenya riri ni ungemenya madhara modo both physically and spiritually ungemenya madhara not even lesbianism ungemenya madhara ma sex ri both physically na kile na spiritually dogegathi ko have sex of you nona ona uria mundu ugaga na ndiratwira mundu wothe cira tondu andu othe mekaga maundu ni kurigwo kwiragwo ugendo ambagia ona uria mundu ugaga ati ni ndathire kwiendia ni undu wa kwaga ungimenya
ungemenya the consequences behind that hawezi jiuza wa mbere physically no urware niguo rumweka ati akuje present from kurwara ringi ta HIV ugo Saudia huku Kenya Kenya tu tuseme ni Mungu juu kuna customer mwenye hata hataki kutumia CD hataki kupimwa test yeye unapata tu unapima mtu na macho hivi yeah. No gaini agikohonokirie no na riu no ukore no arwara itiguo na wakirwara ari no na the moment umegonjeka life yako ina change completely kabisa tondu no ingirira dawa maundu tangirecirie you see no abiriria stress because watu wengi wenye wanapatanga hiyo ugonjwa through sasa kujiuza ni ukora mundu ucio ringi meciria make na magukorwo meke mesawa haya tungirora spiritually ri nduyo nayo ru no ikuite mburitatha wa mbere ri we na Ngai nona ni mukuraihaniriria muno another thing soul ties tondu no amenya riria mwa have sex na mundu ni mwatuika kindu kimwe hata unapata hata saa zingine sikungana time na watoto wangu unapata ndio niende hiyo kazi ya malaya pengine mama pia ameenda hustle zake wapata napatia watoto wangu pombe ndio walale nipate time ya kuenda alafu kama si pombe unapata namkorogea mapiriton wanalala ndio niende riu ri undu ringi kwira ni atiriri undu ucio wambiriirie ri uhoro wigie kweyendia na lesbianism ri ndigugutwira cira ona hanini ndigukujudge tondu no kodwe nona na ti ati no kodwe tondu kono woi ndungekire maundu macio no riu ni mirango ikoragwo very strong na ni ukoraga ungiaga kuigua wega riu na kuhoya muno na kwiyamurania na maundu ta macio we mwenyewe ri no makore nginya ciana ciaku tondu ni murango weka atia wahingurire nona uguo undu uri ungika munene muno niguo ngugaria gutariria ri ni gwitikira kuma ngoro-ini yaku thiini ndigeka undu uyu ringi na ni utue matua ti maria makuga ati ndigeka nyingi wacoka wathii na hau gaire kengerie ni ile unafanya no kame no undu ucio you see umeni undu ucio na ngoro emwe ucoke riu wambiririe kuhoya Ngai umwire akwamurania naki we ni maundu maria mothe waneka na Ngai ri Ngai endaga kumburirwo mehia ukamumburira ukamwira Ngai ni ndekirio akorwo ni urenda undu ucio kume biu tondu ranjira ni uragerio karemwo Ngai ni ndathii ni ndiguku ni ndendagia uguo ndathii kuria ni ndekire ukamumburira maundu maya mothe ri ni herete na maundu maya mothe ni ngwenda gutiga nyamurania na andu aria twana komania nao tugatuika kindu kimwe maundu maria manandigira maroho maria manandigira sex ndikoragwo ati ogukomania na mundu mugatiganira hau tekana ukagia mwana kwi maundu mangi muno mundu agayaga kuma maundu-ini mariku macio unagawa vitu mingi sana kutoka kwa watu tondu nake ndu yakomete na andu igana ndu yakomete na andu a muthemba uriku you see na niko umenye na niguo twahunjagia haha hindi gitwakaga atiriri sex ni huthikaga ta sacrifice kuri andu aria makorwo in the kingdom of darkness you see when mundu ucio no kwaritwo actually people do nini andu nginya hindi ria iritu aria marendia kaingire ni ukoraga ni mararutithio maundu maingi no maundu na magongona nginya destiny ciao kuigirwo ku to muthenya umwe de Westland muhinde ni ahire 10,000 agithina mathugumo makwa agithina mo akwiririe atia akwiririe atia ajerire ndimwenderie riu nie no amenya ni ndio niki ni ngimwenderia mathugumo ndukumuria ni mage ya mori dini ndabia nduguria atiriri mathugumo ngigura maki 10,000 twambiriria we nduri na maku yaku na yake
Ako nayo but makojo yako anaweza nunua ya nini tena? Sijui alinunua ya nini na alinunua expensive si chai. No akabire nake. No mathugumo twendaga. Ahorire thima akijira ndimutware mathugumo ndimwenderie. Nĩ ndũ akiona maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, thĩinĩ wa maũndũ macio mothe tondũ nĩmo shaitani endaga rĩ, na mahinya ma nduma-inĩ nĩmo mekagwo. Maũndũ marĩa mothe Ngai athũire nĩmo maũndũ macio nĩkuo maũndũ macio mekagĩrwo. Nĩ mahũthĩkaga na njĩra nene mũno ĩrĩa andũ matangĩhota. Andũ amwe monaga tarĩo hizo ni stories za jaba, kunanga vitu kama hizo. No rĩu shaitani nĩ akĩonaga mũno rĩrĩa andũ marauga ũguo, tondũ nĩ aramenya tũtũ nĩ tũrimũ tũtũ ngũtũhũthĩra tũtũ. Uthia gukoma na mundu wina mission eritwo we muthenya umwe wagirwo ugakomaga na iretu atatu tugakuongerera kiria urenda. You see, mundu ucio na ithe ona ni kuri meragwo riu, ona ni kuri mundu ngikuriho mukuire mwana ucio kinya handu wigwa kwira ruta mwana ucio na agakwira kuri uguthi kurutira ana kutuma au gutuma thibitari specific yenye anataka. Yes, na agakuriha tondu kahuno kau he handu karabatarania na gakuiga maisha mega. Nona mundu ucio arakuhuthira na njira yo. Uguo ungirora maundu maria marekeka in the kiriari kingdom-ini ya andu mari ndungiedia ndikaru no anyita the reason why nakwambia physically na spiritually. Nona another thing ni gukwiraga the moment wakoma na mundu mutuikaga kindu kimwe, connection na thiini wa riri wa Ngai. Kuhikania na mundu ti celebration kana ceremony ciona cigikwo ni hindi ria mwakomania na mundu ucio ni atuika muthuri waku kana mutumia waku, and that is very clear honest. Ucio ni uhoro ria wiho na wama. Riu ugikimenya uguo ri andu aria komete nao ni thitingi ningi niguo na ndirenda gukujaji no ndirenda kwamba gukuonia kiria kingituma uthuri undu ucio. Mundu uyu wakoma nake ri tondu ni motwika kindu kimwe ri, utwika kindu kimwe ni kuga atia we no woya mathina make nake no ya mathina maku, we no woya mawega make nake no ya mawega maku. You see, ni mwacenjania nginya thakame no anyita tajira ru no wathi no wacemania na mundu wina maundu na yundu no ya maundu mau make mothe ri we ni weigirira niguo no wathi no wacemania no ngi nake ni murogi no woyo rogi wake wothe ni weka atia ndeigirira no wathi no wacemania ungi nake na witikie undu ucio ni wingiraga thiini wa mundu ri nikio hindi ria wathire ugikoma na mutumia roho ucio ni akugaithirie ukiingira thiini waku riu ni wetikia uguo riria wathi wakoma na mundu undu urie naguo ni akugaithagiria. Akorwo na roho wa gayism nyagukugarithiria, akorwo na roho wa lesbianism ageka atia agakugaira. Nikio rakora undu ucio no wakunyita tondu roho wekire atia waingirire thiini waku. Riu ungimenya maundu macio mothe na mangi maingiri ni rona to gitikira gwika maundu macio. Taru ni menye ati thaici ni nguthie ngome na muiritu haria maundu maria mothe na mwanjigirire mundu ucio no kwena maroho ma rejection. Ringi sai morathiite wega wone ru nginya ndathie handu ndirendeka ndauka guku ndatangatha buroti gutiri mundu urenda kugura ndekaruga no guku gutiri mundu ungienda kwirorera njoke nyume hau thie njoyane nongi ucio nake no kwa fuataga ni maundu makwa maikuo kana mathina makwa ndeigirire. You see, ungikorwo umenyete maundu macio mothe ri ndungika uguo na no na taru nginya andu acio taru uguo muhindi ucio kwirire umwenderie mathuguma make mathugumo gutiri kindu aratithika namo no ndakwirire umwenderie mwire waku ona matikomaga na andu oro uguo makomaga na andu specific no anyita haizi lala na mtu ovyo ovyo analala na mtu specific naona ni kuri hida igikinya riwe you have to stay clean. Hawezi lala hata na bibi yako. So umenyete maundu macio mothe ri ndungithi kwingiriria maundu ni ta macio mothe. Riu trenda gukwira uguo niguo riri wambe umenye spiritually ri ni koragwo na riri na results nyingi njuru gukira na physical. You see, riu we wiguite maundu ta macio ona roho ucio gikunyita wa kuigwa ni weririria muiritu ri ukaririkana maundu maria ungitungana
ugatigana na undu ucio already no wambite kwiyariria thiini wa meciria maku niwe ita mucemanio wauga ngai na ndiraririo we ndirariria nginya mundu wi haha mundu hihi we into masturbation homosexuality na waganu ucio muru wa gukomaga na muhikio wona tondu ucio naguo no waganu ukaga ugakora atiriri ringi we ona ndwendaga gukinya hau no ru ni urakora ati ni urakoma na ahiki atatu ahiki atano na we tiguo wendaga riu urageria gutiga undu ucio weka atia tondu ni roho wetire ukiingira thiini waku riu ucio niguo gutindika about we matua we mwenyewe watu wa matua ri tamenya maumirira ma maundu macio mothe ndirakwira na thiku ici ri to nginya uthie ati kwi muhunjia niguo hunjirio to nginya uthie kwi muhunjia we mwenyewe na ithe nduri na thimu yaku uko na simu yako reke njike kaundu haha oka experiment hii inaitwa nini chat gpt niguo ndenda ndemiuria atiriri maumirira ma riri o hanini tu niguo nguonie kaundu kanini karia mundu ekaga ndandika mariri maumirira ma sex uria giko affect kiroho niguo kwanza mbiriria kanjira atiriri that's very important and deep question in the spiritual realm. Sex it's not just physical, it creates a soul tie. Do ni etili drauga ni chat gpt etiko a covenant like connection between the two people. When someone has sex with several people, there are spiritual consequences. Spiritual consequences of sex with several people. Number one, unholy soul tie. No Anita, every sexual act joins your spirit with the other person. Nilito go kwirite no gera go confirm uhoro ucio ri no uthio thome 1 Corinthians 6 verse 16. Another thing, sleeping with many people means your soul becomes tied to multiple spirits and personalities. Una get? Number 2, transfer of spirits. Nego kwelete yogo? Hiyo hata sikuwa nimesoma. Transfer. So you will transfer your spirit. Sex can act as a gateway for spiritual exchange. If the other person carries bondage, addiction, depression, witchcraft, generational curse, it can transfer into your life. No gakuthomete? Haya. No waigua? No it transfer maroho. Agikorwo ni ndene rumi cia guto ciranyuma thutha. The moment to have sex nawe. Nginya ndina depression ni gukugaira depression. Na nikio koraga nginya andu acio mareka maundu macio matikaraga soba. Hawezi kaa soba. Lazima wakuwe hai. Naona? Imagine witchcraft. You can anyita. Weekend spiritual authority. Repeated sexual sin opens door to demonic influence. No anyita. No igua githungu. Repeated sexual sin opens door to demonic influence, making it hard to pray, hear God, or walk in spiritual power. Uwe kiria kiri go controlaga ni demons. Na haha niho koraga to no wahingura mirango gakora andu amwe nginya ni marugare marakomwo nao. No anyita? Metoro. Atianga ni experience agaga ki. You see? Emotional and spiritual brokenness. Having multiple partners fragments the soul, leaving feelings of emptiness, confusion. Bika nanyita? Nanyita ya kairetu? Na ndĩrarĩria rĩu mũndũ wothe towe ndĩrera. Leaving feelings of emptiness, confusion, restlessness in relationship. Number 5, blockage of destiny. Ũguo rũbe harĩa wendaga gũkinya na ũremwo. You see? Sexual sins gives the enemy legal ground to hinder blessings, marriages, career, of spiritual growth.
loss of God's favor. Ukorano na favor ya Ngai completely. Wathi gwetha wira ndungiona. No igwa? While God is merciful, deliberate and repeated sexual sin breaks intimacy with him and requires repentance to restore his covering. Nona? Na mafuku maria hihi mundu we hau ungienda guthoma no uthio thome akorinitho wa mbere 1 Corinthians 6:18 to 20. You get the flee sexual immorality. He who sins sexually sins against his own body. Your body is the temple of the Holy Spirit. Now thome Genesis 2:24. Ha niho ndakwira, the moment you have sex with someone, you become one. Genesis 2:24 ugaga, sex makes two become one flesh. So wagia sex na andu ingi ni mwatuika kindu kimwe. No thome Hebrews 13:4. God will judge the sexually immoral and adultery. Gukwiraga atiriri, the reason why nime Google hii to nginya ati uthiri weterere muhunjia akuhunjirie na agutare. You yourself use your phone. Huthira chat GPT no, huthira Google, thirore consequences cia maundu macio. Wa monari utakuwa munini ni ugukorwo na ugi wa kumenya kwa avoid maundu macio. Ha tukirikiria twero atiriri. You repent. Yetigo? To restore God's covering. So nikio rafatara gweka ni kuhera. But first no ginya yume from your heart and from your mind. Tondu duothe wambagiriria ku thaici taru ingenda gutharia nawe ri ndingiukate riu thaici njukire haha ngunyite. You see? No ginya nyambiririe gwiciria kairitu gaka hana wega naga no ngome nako ngoro yakwa yitikire. You see? No mind yakwa ingimionia haha hapana, siwezi fanya hivyo. Ndire ndingika uguo njoke ndiurie niki kingigiria njike uguo thi nyambiririe gwiciria maundu mariko. Ndakoma na mwiritu uyu ni twatuika kindu kimwe. Ndakoma na mwiritu uyu ni angaithiria maundu makwa. Ndatuika lesbian ri niko ndatorora consequences ya lesbianism. Kana ni guthi kwirorera itiguo, but they are there. So uduriki kwira ni atiriri ni thengio ni undu wa ikinya riu woete kuigua no wahota gutigana na undu ucio. No ugikorwo ta utaigite undu ucio mecirini maku ni ugukorema na ni ugikora no wona na toiretu no wathie gutwa preach. Wamenya maundu maya mothe ndugekorwo githi kwa preach kairitu no anyita no undu ucio wikire mecirini maku na Ngai ni arekanagira. Thiu herere Ngai umwire maundu maria mothe wigite no nakorwo wina maundu uragerera ri na mathina ri Ngai ni ambagia kuhe mundu favor yake agagucokeria favor na agakuhe njira ingi. No utaherete ta imagine urikaraga ukona form ile ciroka no cia guthi kweyendia. Sijui kama unajua hivyo. Ndikio koraga andu ingi mendagia ri mundu ugatiriri manze imagine mimi nendaka kutafuta kazi na kosa kukaka tu hivi naona kimwanaume kimenipigia simu tondu kwe maroho maragwita ku maragwita na ku uguo wagirirwo here na we amurani na maundu maria na ru Ngai akuhe favor na akuhe direction ya kwambiriria kuona ki maundu mangi mega no anyita ndugagithie ati kwiciria nyingi ati ni wikite maundu moru muno otho ti mega no Ngai ni ohanagira na nikio giatumire Jesu oke gukuthi ni undu wake wa mehia maitu. Waigwa ndo guthie kanitha we menya relationship yaku na Ngai uri hana hindi ria Ngai agaku direct yaku wigua ati ni urenda guthie kanitha ri ithe to kumira kamwira kuonereria kuri uguthie yetiguo na mundu ni ekaga uguo ni undu wa ruciaro rwake tondu riu we maundu maria ogerire no wende mwana waku agerere maundu ta macio wenda mwana waka iritu othe ni iritu no wende magerere maundu ta macio ndungienda na niguo ndukamagaithirie maundu ta macio ndigwa twagweterwo generation curses haha niguo ciana ciaku citikagairwo maundu ta macio ri urabatara kuhera na gutigana na maundu macio mothe na wandu aria magituanagira cira tondu njo maria kwa guku ri muritu mutikamutwire cira ona hanini guku tutioka gutuanira andu cira andu mokaga guku niguo marie ngoro cia ihone na mone solution na mamenye what to do. So ona mundu wothe ugikuhurira thimu ingi mwira kuhurire thimu ya guku advice
niguo na rĩngĩ mũndũ agĩkenda mũhoe nake ndiũ kana wĩna ũndũ ũngĩ hihi ũkwenda kuga tutanamba kũrĩkia na ũnjire the reason why you came here ũrĩa ũkwendaga ũrĩa ũngĩenda hihi andũ magũteithie okorwo nĩ ta kũũthĩte Gulf ũrĩa ũngĩra airĩtu arĩa mekũrĩgi maragerera maũndũ ta macio wagereire airĩtu arĩa megũkũ Kenya mareka maũndũ ta macio nĩgũkũhe chance ĩyo. Okay. Ni airĩtu acio me Gulf no ndĩmere marute wĩra na hinya mũno tondũ niĩ marĩa mangorire nĩ mangorire ndingĩhota kwĩra mũndũ ndagathi Gulf mũndũ nĩ athi Gulf no ũthiĩ ũkĩmenyaga kĩrĩa ũrathiĩ kũruta. So niĩ kĩrĩa ingĩenda eroreri mandeithie oko mũndũ no akorwo na gabarũa around Nairobi no uhe gabarũa ndingĩrega. Yeah. Okay. Thank you muno. Nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra no akũhũrĩre. Okay. Namba yakwa nĩ 0792 58 1440. Wĩtagwo atĩa? Florence Nyambura Gĩtaũ. 0792 58 1440. Florence, eh? Yeah. Thank you Florence. Nawe Ngai agũteithia wona kawĩra rĩ. Tekera gũcenjia. Okay. Tekera gũikara wega. Maisha maya matirĩ rihaso na matirĩ kĩrĩa tukuga matirĩ kĩ. Ainanga ati second chance. Kasa hizi ukaangalia ile miaka yote unaweza sema labda ukiwa Gulf. Basiria ciothe wodire kana waikara Gulf miaka igana? 2 years. 2 years. Miaka no hota kũmĩcokia na thutha. Ndũngĩhota. Na mũndũ wothe nĩ amenya ũguo mũndũ wĩ haha. Miaka gũtirĩ hĩndĩ ũkahota kũmĩcokia na thutha. Miaka no gũthiĩ rathiĩ, no gũkorwo ũrakũra. Wĩna chance rĩngĩ ũraruta wĩra handũ na no wana ũraruta wa waste na gwĩka maũndũ ma wana. Miaka hautaweza kurudisha nyuma. Labda ulienda tu Gulf, wewe ulienda Gulf juu ya hustle. No maũndũ marĩa wathire gwĩka na kuona akorwo nĩ irĩtu arĩa mareka maũndũ ta macio. Ta imagine ndũkahota gũcokia miaka ĩyo thutha ona hanini. Ugokaga gũkũ Kenya ukambagia ku regret. Ukoga I wish I knew. No I wish I knew reke ngwire. Nĩ ndĩ kũrĩ miaka mũndũ akinyagia ũgakora ndũngĩhota gwĩka maũndũ mangĩ. Utapata hautaweza kufanya vitu zingine zenye uko na opportunity ya kufanya saa hizi. Ũguo rĩ rĩrĩa wagĩa na kamweke ga kwĩkondu ga kũruta wĩra hũthĩra kamweke kau wega. Tarũ thaa ici Ngai angĩhĩtia kũhe opportunity ha one opportunity ya kũruta wĩra. Kĩndũ kĩu ũrona kĩnini kĩhũthĩre wega. Tondũ rũciũ ndũgakĩona. No anyita na gũtirĩ mbeca nini na gũtirĩ mbeca nyingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathũkũma millions of money every month. No ũngĩmũũria ũrĩa kĩte ndarĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathũkũma 50 kana 30. Na mũndũ ũcio ũrakora ekĩte tũmaũndũ twake. Tarũ no ũguo wakĩrĩma mwanyu. Gũkĩrĩ mũndũ ũrathũkũma ona 100,000 na ndarĩ akĩra nyina. Na hakuna kitu amefanya. Nĩ ũndũ wake. Nĩ ũndũ ũrĩa arahandle maũndũ make, ũrĩa ũramanage mbeca ciaku. Kĩndũ gĩothe wĩna kĩo kĩhũthĩre wega. Na angĩkorwo biũ nine nĩ nyendaga ku insist ũguo nĩ wĩkarĩte line-inĩ ya Ngai tondũ rĩu niĩ ndiendaga kũranwo nayo. Harĩ ũrĩ hau nĩho Ngai arona hagĩrĩire na kĩrĩa arakũhe nĩ arona kĩagĩrĩire. Ũguo kĩrĩa arakũhe kĩhũthĩre wega tondũ nĩ agũthiĩ akũrutĩte from one glory to another. One glory to another, one level to another nginya ũkinyanĩre. So ngwĩciria hau nĩ twari ũguo na mũndũ ũngĩkorwo wĩna opportunity ya wĩra no agĩtĩre mũirĩtu ũyũ. Mũndũ ũngĩhota kwaranĩria nake just talk to her. Mwarĩrie mũhũrĩre thimũ mwaranĩrie. Na tondũ gũkũ no gũcemania na andũ a maũndũ maingĩ a mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ũmenye ndakwĩra maũndũ mothe matua maumaga kĩ ngoro-inĩ na meciria-inĩ maku. Mũrĩngĩ nĩ gũcemania nĩ platform ĩrĩa ĩrarorwo nĩ andũ othe. Ona hao ũgĩcemania na mũirĩtu lesbian akwĩre hey nimekuona kwa Saimo kwanza venye nimeona hiyo kipini yako umevaa alafu aki nimekupenda. Nimekupenda, nimekulove. Naweza kuwa nakupatia 100k per month. Uko ni service, ugweka atia? Kubali. Nona besha icio nĩ nume. Na nĩ Biblia yugĩte ũguo. Biblia nĩ yugĩte ũguo. Na nĩ ngĩathoma rĩu na ndigũthoma nĩ ũndũ waku. Ngũthoma nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Wa mwĩroreri wĩ haha. Gũthoma rĩrĩ. Na sasa hii nimesema nasomea watu wenye wako hapa. Ndina mafuku merĩ ngũthoma. Ibuku rĩa mbere ni Proverbs nĩ Thaburi 13:11.
13:11 ikauga atiriri. No. It is not Proverbs, ni thimo. Onayo thikiririe Florence niguo. Thimo 13. Ndenda wiguiru andu aria mathiaga methaga utonga na njira icio citari njega, magiciria ni makatonga. Gutiri mundu utongaga na kiria na umaraya. Na gutiri mundu ungitonga na kuheo mbeca cia lesbianism kana cia gayism. Wambere Proverbs thimo 13:11 iroga atiriri. Indo cia njoka narua ni kuhwa iri huagirira, no mwimathiri na moko make ni kuongerereka aliongererekaga. You umeget Kenya nasema? Unajua nimesikia ni bonta au labda uelewi Kikuyu. Yaani ile utajiri na kuja haraka. Tuseme umeenda umelipwa ndio kama nawe. Umeenda umefanya biashara mbaya ukalipwa haraka, yani ndo ya haraka. Hizo pesa lazima zitaisha. Zitaenda kazi imeisha. Lakini mtu mwenye anajitafutia pesa na mikono yake wewe mwenyewe ni kuongezeka zinaongezeka. Hiyo ni Bible imesema hivyo. Haya, ifukururi ingegwenda guthoma ni ifukuria riri. Jeremiah 17:11. Jeremiah 17:11. Jeremiah 17:11 irauga atiriri. Uthikiririe wega. O ta uria ngware ikomagiriria matumbe maria itareketie yo nyene ri. Ngware unajua ni nini? Ni kama kuku. Tuseme kama kuku venye inaweza lalia mayai yenye si yake. Tuseme ilalie mayai ya nyoka. Uguo noguo mundu uria wiyonagira utonga na njira itari ya kihoto atari. Unaget? O hindi iria agwata kuiganiriria matuko make ma muoyo wake ri, utonga ucio ni ukamweherera. Naho ha uhoro wake wa kurigiriria ona gwota ari o kirimu. Sasa hapo sijaongea in parables, nimeongea direct. Uguo aikoro ni uraruta, aikoro ni uramenya fiu njirero rahuthira kuona mbeca ti njira njega. Hoya tu Ngai akuhe njira njega ya gwetha indo, tondu utongo ucio wothe kana indo icio ciothe gutistiga guteithia wende kana ndwende, na muico ini ni igathira na ukona we mukigu. Na maundu mamwe ri maumanaga na indo ta icio kana na mbeca ta icio ri, no ukore ona ni mirimu, addictions ta cia drugs, kuri we na ruciaro rwaku ndo ju addiction ya drugs sana ju ili have ini kuna masponsor walikuwa wamekuja kwa kijiji ili have, nikaongea na mmoja ndiye akanipeleka rehab. Ndo nikaacha madawa. Juu kasi ngejidunga nilikuwa atetemeka kabisa, lazima nijidunge. So ili have nikapelekwa rehab. Uko kuna unaweza enda 6 months ama 1 year, so mimi nilikaa 6 months nikakuwa poa. Sasa hakuna kitu natumia, hakuna drug natumia. Ndugetekire kuhuthira indo icio. Ngai ndombire mundu ahuthagira indo icio. Onakorwo ni njukaga atiriri, onakorwo ndurathi kanitha mari na ndurarumirira muhunjio wothe ri, ka tu venye God anapenda. Ngai ti muhunjia ati ugedirithia kanitha fulani. Ka venye God anataka. Kama God amesema usiibe. Unaona? Kama God amesema you should not kunaitwa kucommit adultery, don't do that. You should not fornicate, don't do that. You see? Ka tu hivyo hata kama hauendi church. Na weka uguo duwe wira-ini ya Ngai, ku niko guikara ta uria Ngai endaga. Guikara uria Ngai endaga ti guthie kanitha kana kwambia kuruta ati Ngai ni ndiragurire cia kanitha. Ucio no kanitha urateithia ini by the way. Let me acha niseme hivyo. Nona na rocio riu ni maria mautugaga others makwirutira. Nona ona wateithia thini ri. Ruku ni kwirutira, ruku Ngai ni akomenya uria gweka ni undu wa maundu macio. Wagona speaker ya kanitha, Mungu atajua Kenya atakufanyia juu ya hiyo. But ona utagwika macio motheri nduikare uria Ngai endete, si ndio? Na hata hiyo ndio naweza kwambia, aikoro Ngai ni athuire umaraya, tigana naguo. Aikoro Ngai ni athuire na gutiri mundu to uria Ngai endete na uria atendete, nginya mwana munini ndonaga nginya mwana akehia ni kwihithe hithaga. Najua hiyo nafanya kitu mbaya, na mkikaa hivyo maundu banyu ni mako me sawa. So Ngai amurathime na mwike maundu mega, ni tumwendete muno, mugie na ihinda riega. No warikia heno ndungi wa muico pio
kire giuga igeda kwa advice iretu demere kwedia umaraya to solution niguo utre gorofa jakete ni do umaraya ona towe ni andu othe aria menda so kafa ko hustle ya umaraya to solution. Very true. Asanteni sana, Mungu awabariki sana na tunawapenda. Thank you.